Wanaigua rĩtwa Tekla Lorupe rĩkĩgwetwo kĩrĩa gĩũkaga hakiri-inĩ ciaku nĩ mahenya, no mũgarũ na ũrĩa aingĩ mangĩkorwo magĩciria, ũtaaramu wake mahenya-inĩ ndũmũgirĩrĩirie gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ makĩria arĩa marĩ na kĩheo kĩa mũthako wa ngundi gĩcagi-inĩ gĩa Kawangware. Tũkaumagara nginyagia gĩcagi-inĩ gĩa Kawangware na kwamba hama gĩkundi-inĩ gĩa Tekla Lorupe Boxing Club na kĩrĩa kĩanjĩrĩirie mweri wa Januari mwaka ũyũ, na tũgacemania na Tekla ũrĩa ũtũhithũrĩirie nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie we kwanjĩrĩria gĩkundi gĩkĩ. Tekla was a marathon runner or whatever. What I'm doing here as a daughter of Kenya is to see other kids, their talent has to be exposed. Hau kabere Kenya ta bũrũri nĩ warĩ ngumo nene ya mũthako wa ngundi, athaki aingĩ makiuma icagi-inĩ na kũrirũkia bendera ya Kenya, ũndũ ũrĩa Tekla acakaĩte akiuga mũthako ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na kũhuka arĩ kĩo gĩtũmi kĩnene gĩa kwanjĩrĩria gĩkundi gĩkĩ. And I remember back 1988, we had people like Wangila, our boxers. We lost them. And those people came not from the Karen or Lavington. They all came from the streets, the slums. And therefore, we have more talent because when you see people, kids like this, with empowerment, they will be future leaders in this country. Amwe a athaki a gĩkundi gĩkĩ matinahota kũhitha gĩkeno kĩao, angĩ makiuga nĩ meyeheretie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kwanjĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ. Boxing ya madem ishafifia, but tunataka tu, mi saa kama mi mwenyewe nitaka pia mi niinue boxing pia mi ni at least niwe na kitu yenye naweza jivunia. I decided to leave other things, at least nurture this talent, because I know it's a talent God has given me. Yeah, and at least I know I can change my family through. Mwena-inĩ wake captain wa gĩkundi gĩkĩ Edward Otieno nĩoigĩte atĩ thengia ya kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, athaki aya marĩ na kĩoneki gĩa gũgatũma athaki hĩtahĩtano-inĩ cia Olympics mwaka wa 2020. Target ni kuenda at least kama amateur, tuko na hii group ya amateur nataka waende Olympics 2020, and then ya pia ma juniors waanze ma intermediates, and then eventually wakuwe ma world champions. Juu Tekla Lorupe ni world champion, mbona tusikuwe ma champion pia sisi? Kocha Kenneth Oyolo ũrĩa nĩ mũthaki wa hau kabere nĩ atarĩirie gĩtũmi kĩnene. Kocha Kenneth Oyolo ũrĩa nĩ mũthaki wa hau kabere nĩ atarĩirie gĩtũmi gĩake gũcokereria mũthako-inĩ ũyũ, na oho ndanaga kaũndũ angĩra mbeũ njĩthĩ. Kimenifanya kabisa nikarudi katika ngumi ni kwamba niliona ngumi inaendelea ikififia, na mimi bado na uwezo na mtaa wangu watu wananiangalia. Mimi ni community hero. So unajua sasa wakati ninapokwenda mazoezi watu wanataka kutrain na mimi, na sasa hicho ndio kilifanya mpaka nikawa na trainisha watu tu kwa sababu love of the game. Watu boxing nikiwa monitor, na kama nafasi inaweza tokea kama hii ambayo tumepata sasa Tekla Lorupe, sasa nitawa monitor vizuri, sababu watu wengi ni train boxing na kama wanne hivi wamekufa sababu wamepigwa risasi sababu wanatumia ngumi vibaya. Lakini sasa nikasema mimi ningependa wale watu nitakao train nao kuanzia vile nilifanya comeback wawe ni watu wa kwenda kucheza game. Thengia ya gũkorwo arĩ mũteng'eri wa hau kabere wa gũkũ bũrũri-inĩ, Tekla Lorupe arĩ na mwĩhoko wa gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ kũgerera kĩrabu gĩkĩ kĩa ngundi kĩrĩa mũthenya kĩhũthĩkaga kĩrĩ ta njĩra ya gũthomithania ngundi, na gwakinya ũtukũ gĩkarehe mũingĩ hamwe kwĩrorera mathako. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kawangware, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.